Gatho cia mwanya mururu wa Kikuyu Trading News gunyite ogani mwanya wa umuthi ni miara mwega ndale kile cemani hana my brother. Yes. Nyakoretwo akini host guko mitambo ine. Yes, na gakena muno nundu wa gucemania nake ni mundu ngiambiriria mitambo ino yakwa. These are some of the people I used to look up to. So I was a role model. You were a role model. And not you was. You also are. Oh, I thank God. Mundu tani no ndwike role model wa mundu. Kawai thaka. Na ndio nani njira iri kutondu yakendete maundu maingi njira ya Murio kana ona njira okay content iri kagari ni yagenagia no ndaraga mostly kugia na YouTube channel. So guys ndenda kwaria turejeragia muhia cini so mwirori wa Kikuyu Trending News munya muthu munya wa mwanya tuna gwe wa Karanja haha nituonaga ciuria nyingi ciuragio guku nenda-ini ciuria mwanya mwanya ugujitikenya bure munyiti ogani atugeithie tucoke tuthi na mbere. Nindakugeithia muno mwirori wa Kikuyu Trading News ni tondu wa gwetikira gukinyamukira guku. I'm so happy. Thank you. And I'm so proud of you. If I'm your mentor, riu gwiciria ka story kare gaku ka mwena uria ungirira kana understand. I'm so happy guka thiini wa gikaro giki na aria mu supportete muhia ngamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa kuona kio kiria twikagirira na mugatu support inyuĩ ni nyua ndoci itu niguo Ngai amurathime muno na mwike wega kuria kwa mama wa Murio to turagithie wega ni ndona muthiite wega biũ ndona mwe 191,000 riu tutigitie we are calling yani tutigitie o anini thutha mweri ungi umwe tukote 200,000 subscribe. Wow, that's a very big achievement. Ndina thimu ndirahuriro ya roraya no ni ngumia ndakirikia no gikorwo haba ithe haha Kikuyu Trending ndiroragira mama wa Murio kuria you are missing out on a lot on a story yakwa iko mwiri athia rore Ngugi wa Karanja MCTV subscribe wow riu mundu gwitwo Ngugi tukima hau ri he mundu waku na rita ria mbere ri nitwa tukoria mundu uguo mere witagwo atia na uria wikaga ni njitagwo Francis Ngugi Karanja wira wakwa ni wa gutangatha uguo niguo ndutaga wira wa mbere ndutaga wira kuria gwa Kameme muthenya wa Sunday tabareta gwibanga yukaga kumagia thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6 ciana cietoro niga ko insist hau uguo na rita gwa Kameme ni ndutaga mawira ma MC mohiki mothoni na maundu maria mangi mothe but mostly kuria ndindaga muno maita maingi ni kwa Ngugi wa Karanja MCTV gwika ngano itari sad uguo ithu tutienda most of the time ithu twenda ngano cia gikeno nikio twitaga the Murio family kuria andu matutijanjagia andu tutiko ithu reherwo gano rwaku tutiko kujaji tutiko kuruma tutiko kuria na ki maundu ta mau uguo that's what I do kuguo nie maita maingi macio mawira maria ndutaga na ucio ngiri ti gwakwa mucii wagucie guku thi kwi mawira maingi ndirazirie atiriri ikanjuge haha toria nawe ri ngikwira atiriri nigakiongera makaime ukinjira atiriri na ndigateithie Auto maingi muno batari maringithie yes MC munya wa muthiri ndenda tuhandu riri ni nyona ni koragwo ukirehe show nyingi muno ni koragwo ukirehe riu maundu ma Murio ki no nyende nguria ona haria gwibanga actually maundu macio mutako tukiariria no nguria atiriri niki gia kuguciriirie kwaragiria topic ino it's a bit controversial to some people makiaria no niki gia kuguciriirie kwikaga show mithemba ino wa mbere ni Kenya Bengure ni ndi muhonoku na ndi muhonoku ri gicoka ngimenya ni kuri honokio we mwega na turi honokio tari mwega so o mundu wothe ni arijirira Ngai amwitite nayo na ungirora tari institution ni etagwo marriage ri kindu kiu ni very important muno thiini wa marriage aikoro ni kindu very important ri giona hena need ya guthomithia andu taru most of the time andu ngimuno atithomithagio horo wigi being romantic na no igwa tuka ati ithu agikuyu tutiko ti romantic so tukiona hena mwanya wa guthomithia andu ngiuga ni gukua murigo ucio wa kumenwo kurumwo na gutindikira mundu maria make mothe tondu no ngithikia andu ona maigaga ati ni turari ndeto cia waganu ri maiguaga makionaga and most of the people ngota kora andu ingi muno gicunje kia andu ingi muno thimu ciao ri maihuirie pornography the reason why andu ingi muno maihuirie pornography gicunje kinene na otho ndiga andu othe tondu ni marenda guthoma kaundu kou matari meka atia mathoma so ngiona riri ni wega kuoya mweke uyu guthomithia andu nigetha magie na ugi nigetha ihikori tuike cia kurugama tondu ngirora riri andu mahikanagia ni tondu wake taru wethe nduhikanetie mutumia waku kwari na nyumba kwari na makari na kwari na ki ni ndamurano mundu witu otie kindu kia mundu akoragwo agitiga brother yake rivi ari ku agikondu mundu mendaga ni mangiahaganaga no akanyamo kangi ukoragwo nako era kanyamo kangi no very funny kare gatiriri ati
karera gaiti muiritu atiriri no matter how educated you are, no matter how money you have, you still need somebody to come on top of you to wire you. So is a need na tugitikira kumioya na tugitikira kumeigirira na ni undu mwega wambiriirie ha hihi wambiriirie ukwambia wambere ngiambiriria ri ndicirege ni gutiki direction iyo nginya hindi natungani na mundu witagwo tata wa Murio Karo your health coach na nigukuria kiuria na riu Karo your health coach twatungana nake ri ni wahotire guthie akijana thomete horo wigi reproduction iyo then sex health na maundu maria mangi mothe why can't we do this so tugikasho ya mbere andu makimienda tugika ya keri so yambiririo guo ri ithui guko YouTube ri mundu ka kuringana mafansi maku kiria mendete so riu tugikwana twambia gukora tukiambia kwenjenjera tukiambia guthomithia ihiko cikiambia gwikora and today we thank God nitondo hau tukinyite for the progress ni challenges taire ko hihi no amenya andu meko waria ni challenges taire ko ngiuga cia kuriwo cikeina miagora yaku muno wa mbere ni atiriri ni ndinamagio ni ngororo uguo ndi mundu witagwo roraga maundu maria in a very positive way wa mbere ndungendo ni andu othe na ti andu othe mangenda content yaku taru tha ici ri ti andu ingi muno andu ramoka YouTube yakwa ri ni andu aria akeni mundu tajanjagi mundu uri ungi mundu open minded any mundu taina maundu maingi kwina mundu ndangenda kunyona ndangenda kunjigwa ndi mundu mwaganu wene ahingire murango ucio na akiugo enoke na ndiramwira ati okay ndiramwira okay so twendaga mundu open minded sometimes taru ni na kindu kimwe kigenagia muno ngikena muno na mundu anginuma I feel good ni ndire ku when we wekuo me I'm so happy so negative energy ndire yani affected because ninyenda kujifeed na the positive vibes and energy ndiro akira kirawa kiwi gitarawa kiri tigana kio tugatigana nakio eni bring the question yuria kiuria kereria muno eni ngade ha no ndikire kwa kikutrending ni na utwalithi wala ni no ngoria ferere ndo gucemania na madam uyu actually ithe twekuria background ni iraga hai no nginya hai ko hena kaundu gathiara ngadirarega niguo tandiga hatiri ni hati ino mena atiriri one thing undu mufati kumenya ni atiriri ndungigiria mundu eciri uri arenda so na riu ri tiga kuhingura murango ucio ati wa ku discuss ati kana gukorwo kana gutikoragwo number 2 tungi decide tu nake turi andu aya agima andu mungi decide gwiko guti mundu ngituria so that is not ucio ti uhoro that's not an issue regere but undu mwingenda kuona atiriri Karo is a respectable woman in the society na ni mundu wa fata ni mundu hete gitio kinene muno na we ni we ndungihota ku mix wendo na wira so for us to be together ni kuri mawatho maria tuko twikarite na tutwaranite uguo and thank God ati miaka yothe turi arata we are very strong na ni ndimwendete na kina nyendete and we can discuss anything with her kegucokia thutha hanini ukiambia TV yaku ya YouTube ri ngaki wendera gwa nie ndari na andu ndaroraga app we no cio wako inspire kuhingura nie ri andu ni matinda makinjira nyambiririe YouTube channel but I can surprise you nego kurondo murito muno I fasted for 21 days what and before 21 days kinyeringa yakindehera mundu kihundura thimu etagwo kiariza good friend of mine akijuria ni wiciragira kwambiria YouTube ngimwira ini ndiciragia it was among the prayer items na thutha wa wiki ithatu ri agioka na kamera ciake uniona gutudia struggle agioka na kamera ciake akiambia kuja content and I can see the faithfulness of God ni dia struggle kwambia YouTube but you fasted yes uona thengia kwaria cia Murio ye muhonoku ni ndi muhonoku I believe in God no ndakora ti honokio uria worimu ni honokio wa kumenya ati I cannot do without God I need God in every day na riu ri Ngai niwe wombire Murio na niwe wombire Murio na riu niwe mwene Murio niwe mwene Murio so gitiga riri gitiga gutuika ati andu matuika brain washed ati uhonokio ni kwa in the name of Jesus ati maundu mothe wikaragio hori no ugo tiguo kuhana so nikio giatumire nyambiririe I believe in the power of prayers most of the time nini ngoragwo ndi mahoya-ini muno maita maingi muno ngithaitha Ngai ngitheragia ni tondu wa maundu mamwe
tukiaragia na kina kuria mwathani direction ihana atia. But the most fulfilling thing ni kuona ati mundu ngi urakwira atiriri marriage yakwa yahanaga ũũ na riu ni ukirite wow na no nguria atiriri ni monaga response cia Murio muno na response ikoragwo i muno hari ahiki mako yathia ciragia Murio ni important yo kihiko-ini kana athuri muno most of the time it is both. Taro thaici ri matuko marari ho ri sex irari atumia maraheaga athuri ao sex nigetha o marikie no riu ri atumia ni twambite kumahingura maitho makona atiri even you no hote ku enjoy tora atumia arume turathia tukaringa ihenya we warikia kumaliza ri ugathie so we have come kumathomithia atiriri the yani gutwarana ni kuga atia gukinyukania ati you both of you mukoro mukienjoy wega moyoru wega ta wega okeli ucio ndo wega mutharudi yes nditoro bado tukona you are a family man yes. You have a wife maybe you have children arafu ri mutumia waku rire wambiririe content ino ya Murio ri akorirwo agikoya na njira iriko undu mongenagia na Ngai ni atiriri na iko hena kindu Ngai andathimire nakio na ndi muturagiria mau na ngamucokeria ngatho ni tondu wakio ni kurathimwo na mutumia understanding na mutumia urahota ku understand ni wira mutumia urahota ku understand ati wira uyu urarutwo niki mutumia urahota ku understand ati ona ingenda kumbana ndangigiria nyumbane mutumia urahota ku understand ati guti undu angigiria njike so my wife na ndimucokagiria ngatho muno and she's a very intelligent woman ni ndimwendete muno ni tondu she's a gift from heaven sometimes ida Ngai akuhete mundu ni mohota kuingirana na mohota kuingira mukaremo ni kugiana to your surprise twiragira video icio nake and we enjoy gukorwo tukiona show imwe nake na she's okay ndari na thina na ndari no horo na ni na thina no ndu twarikire kumenya as a couple I don't interfere with the affairs yake we rutaga wira wake na ni rutaga wira wakwa profession yake ndingagirira nake ndingagirira thimu yake ndioyaga na ni yakwa ndoyaga twanyita hatire handu turahingicana turahingana ona kin but one thing I thank God for her to kone andu angi ingiri na mwaki munene muno kugire kuritu muno kugire kuritu kuritu haga ebone kunyitanaga leke gucoke thutha hanini bethe tukire tutambirire interview tuka kurikia na guku thutha heka rugano nyonaga ukiheana we mwanake we kitana undu wathia mohiki-ini we ni wako kimenya kuri ohiki uri ndikane gutuhuteria haha one thing undu mwingenda kumenyithia andu ni atiriri Ngai angigatwa mundu kiria mutuaga ni amogerageria maundu maingi muno maruo nigetha kuhari nigetha ugatuika kindu there is a process ira mundu ageragera nigetha Ngai akimutua kindu kiria kingi so ndarikia college ndathire gu volunteer station yetagwo Radio Maria Murang'a I volunteered for 7 good years 7 years itekuru ciringiro nake tondu riu ri gutiri kindu ndarihagwo ro nake no nikigetumaga ni volunteer da volunteer ni tondu riri gutikuru kungingithie ndina mama witu ndina mundu ngenyita guoko ndina mundu tunginyonia ngera njira iriku na undu ucio ngikikia ati no njokire gwitu gicagi so what happened gikiumiriria riu kaidini gaka ri muru ni ahotaga muno no gakorwo wina thina muingi muno rutwekaga atiriri hinda kwina occasion ugo ni tohiki-ini ugo ni ta Saturday ukamenya hindu ni mukuria wega tondu rafatara tondu radio town ire ukaigua kuria ngari irahua ho ni ithiete ciikihua ho ni cikiuga ni ikinye ku wiki uri na we ku we guest we ku ugathii ukoya irio kare warikia kuria ugeka atia ugacoka urakiji-introduce kina guthite ku ni tondu wa irio ni no kuwi ku so ugo niguo ndathiaga rituri I know that miaka igana ona iguka ningako DMC wa magongona ta macio so no njuge atiriri na njire mundu othe ranjindorera atiriri ukorwo wina thina umuthi tukuga ati thina ni ugutura no ukona ringi maundu macio uragenda ni Ngai urakuhariria because of something in future iri ugacoka ucokerie Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio so today I'm so grateful to God for all the things that he has done yes mwanake uria wina ku ni hindi areci uria kwambiriria ndari atia ungenda kumwira ati ngimwira hau wari ona twari hari gukira kindu kia bata ni atiriri wiyumie na wihoke Ngai kwihoka Ngai ni kindu kia bata muno muture-ini wa mundu believe in God na ni wega kuhoyaga Ngai I believe in the power of prayer kwiraga Ngai atiri Ngai ni no nyende gukinya handu hana Ngai no nyende maundu ta maya Ngai no nyende guthii uguo so believe in God and when you believe in God muthenyo muno agakumiria Ngai ni agagutumira muraika wa gukumiria Ngai ni akahingura njira to ni ahinguraga njira and one day one time no kona kiroto kiu turaga
wĩiguaga wĩrirĩirie gĩgĩkinyanĩra. Na he kĩũria kĩngĩ ngĩakũria related nakĩo nĩ njũĩ rĩrĩa wambagĩrĩria mawĩra maya ũrutaga rĩ ndwarĩ wika nĩ harĩ na andũ angĩ wonaga onao mara struggle ũrĩa wa struggleaga but you managed to stand na ũgakinya harĩa ũrĩ. Nĩkĩ gĩkĩ ũrona kaĩ kĩra affect young generation mũno atĩ andũ aingĩ ona ithuĩ arĩa twambĩrĩirie nao aingĩ nĩ matiganire na wĩra nĩ makuire ngoro. Kĩndũ kĩmwe andũ tũtendaga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno nĩ twendaga gũtuĩka successful but tũtienda process ya gũtuĩka successful. Sometimes wĩkane atĩ mũndũ angĩgatuĩka atĩ nĩgetha atuĩke wa kũharĩrĩka nĩgetha atuĩke kĩndũ rĩ nĩ ageragio kĩndũ. Ona maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũrĩmi ũkagĩra agathiĩ agacimba gĩtira, arĩkia gũcimba gĩtira akahũra nyeki, arĩkia kũhũra nyeki akaruta ngothe, arĩkia kũhanda ngothe akahanda irio, arĩkia kũhanda irio agaitĩrĩria maĩ, arĩkia gũitĩrĩria maĩ akarĩmĩra, arĩkia kũrĩmĩra agacihe maĩ, ageterera ikũre, ciarĩkia gũkũra akareterera ciume, ciarĩkia kũma akagetha, athiĩ kũgetha agatwara gĩthĩi, atwara gĩthĩi akarĩa. So kĩndũ oro gĩothe nĩ kĩrĩ process. Mũtumia ndangĩgĩa ihu ũmũthĩ na aciare rũciũ. Wanyita ndũngimatĩra ona kũu ũguo atĩ ũrũge ona kũu atĩ ume ona kũu atĩ ũtuĩke celeb within one day. No, nĩ kũrĩ process ĩrĩa Ngai ageragia mũndũ. Nĩkĩ gĩtũmaga process ikorwo important nĩkĩ? Tondũ nĩwe gũtuaga mũndũ. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kwĩra mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũragia mũndũ thĩinĩ wa ũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo character. Na character nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte wone andũ aingĩ mũno matarĩ na character tondũ character developagwo oro ũguo. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Romans 3 I think it is 5:3 yugaga atĩrĩrĩ, no go ti 5 nĩ 3:5 yugaga atĩrĩrĩ, nĩ Paulo oigaga atĩ na ningĩ nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ atuona mathĩna tondũ mathĩna rĩ marehaga kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria rĩ gũkarehe gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkagĩa kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩkĩo ngũtarĩ nĩ ndũndũ ũranyita atĩ hĩndĩ ya mathĩna moka rĩ nimo matumaga mũndũ omĩrĩria. Hau niho mbeũ njĩthĩ tũrorĩra, tũtienda kũũmĩrĩria mathĩna, we do not want ona ihiko-inĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Womĩrĩria rĩ kĩndũ kĩrĩa ũkoragwo nakĩo ũgĩa nakĩo atĩrĩrĩ na gwĩkindĩra. Gwĩkindĩra nĩ kĩrĩrĩ character. A character is developed when you are going through a challenge kana ũragera ũndũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte wone andũ aingĩ mũno matarĩ na character rĩ tondũ matirenda, they are not trained. Tarĩu aciari aku matia kũhũraga matireka atĩa, ndũrenda gũtuĩka trained. Then wagĩa na character rĩ ũgatuĩka kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo hope. Hope nĩ kĩrĩgĩrĩro. Ndakuga atĩrĩrĩ, mũhĩa na gĩkorwo ndina kĩndũ mũthenya ũmũthĩ rĩ rũciũ nĩ gũgakĩa na kĩndũ. Ona gĩkorwo mũthĩ ndakinya harĩa nyinĩte rĩ mũthenya ũmwe no ũgakĩa nginya harĩa njĩkaga atĩa. So rĩu nĩkĩo Paulo oigaga atĩ ningĩ nĩ tũkenaga mũno tuona mathĩna tondũ mathĩna marehaga kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. So hau nĩho tũrorĩra. Hau nĩho mbeũ njĩthĩ ĩrorĩra. Ĩni. Tarĩu the mũhĩa empires rĩ no nginya ĩgĩe process. Ĩthiĩ process. Tarĩu kwĩna mũndũ ngiuga atĩrĩrĩ no nyende gũtuĩka Ngugi wa Karanja, no ngũria atĩrĩrĩ no wende no ũthiĩ volunteer handũ mĩaka 7 ũtekũrĩhwo kĩndũ oro nakĩ. So andũ aingĩ mũno makĩona mũndũ rĩ you know matiendaga kũmenya, monaga the end product no matiramenya process ĩrĩa ĩgerete. Tarĩu tũkĩrĩa mũtu tũtimenya mũkũrĩma ũrĩa wahandĩte mbembe ĩyo. Tũhoithie ekĩrĩtanoria bado tukiri a young couple haha tukiarĩrĩrie tukire hatũra rĩ mũhĩa Empire mũrori wa Kiku Trending News angĩkorwo ndũrĩ wamenya tukona couple ingĩ channel ĩngĩ twĩna mũhĩa wa mũingĩ Empire ndigeji introduce nĩ gũthunja protocol kana nĩma rĩu no nyende twarĩrie wĩta nĩ ũndũ mũingĩ mũtaranĩrĩrĩ Data mama mutarani thũ ciakwa rĩu nĩ ciarahũka rĩu nĩ ũndũ mũingĩ mwĩra nĩ atĩrĩrĩ marriage is a very beautiful thing na maũndũ marĩa ingĩmwĩra nĩ ta maũndũ merĩ. Wa mbere angĩkorwo mũkũhota gũikarania na thayũ niĩ kũringana na nĩ njikaraga gwakwa tau nĩ thimũ ya mũtumia wakwa ndingĩoya nake ndangĩoya yakwa, that is ti watho, ũguo nĩguo tũikaraga. Number 2 nĩ twa decide atĩ ithuĩ enyewe nĩ tũkũmĩki kĩhiko gitũ na kũrĩa tũikaraga gũkorwo kwĩ kũndũ kũrĩa conducive kwĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũguo nĩ kwĩna atĩrĩrĩ na gũkũ ũgio nĩ kanjũ, ũgio nĩ makamera, ũgio nĩ borithi, ũgio nĩ kĩ, no wakinya kũrĩa gwĩ gwaku rĩ kũrĩa gwĩ gwaku rĩ wage thayũ, that is not possible. Nĩ ũndũ ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ always mamũgerie na Ngai amũteithie mũno mũgerie mu make sure atĩ kwanyu mũciĩ nĩkuo kũndũ kũrĩa kwĩna thayũ ũrĩa mũingĩ mũno ũngĩhota kuonekana thĩinĩ wake. Menyerera ũyũ nake akũbacĩrĩre, bacanĩrĩrai mũrĩ inyuerĩ mũhote ku understand. Number 2 mũmenye wĩra ũrĩa mũrutaga. Tarĩu nĩ ngwĩra atĩrĩrĩ, tarĩu we ndũngĩa ahiki no marĩkũragia no ndũinũkaga gwake nĩ tondũ atĩ nĩ ũkwagĩte gwa gũthiĩ, ũinũkaga gwake nĩ because you are responsible man na nĩ wamenya nĩ ũhikanĩtie na nĩ wainũka gwaku. Onake taguo rĩ
no taguo guthie rute mawira maria make mothe ndariaga andu mekumuria ni anje turaringana kindu ri mundu witu nake riu ri ability yake ya kuga no ri niyo igwika atia so inde mwahota kuga ati ni mukumikinyo the nigetha mote kuruta wira mwe hamwe ri kiko ni kihuthaga undu ucio ngijitikitie naguo ni atiriri ni kuhoya Ngai you know you have goals ati Ngai ni tukwenda tukuhoya witikire gutwana hamwe na ithu nigetha tukinyanirie haho turi ithuothe ucio ni undu mwega tau ni kindu kia bata muno kindu kira very important muno thiini wa uturo wakwa is my wife thaa icio nangihura thimu thaa ici no kurenga tungirenga ona tukiagioro no kurenga ingirenga because arenda kuga atia you know because we niwe tuikaraga nake niwe mutumia wakwa na nowe tugutwarani nake maici-ini me mothe koguo kihiko-ini giothe ni wega hingo ciothe gukorwo mukigwithania na ka mwisho biu adjust wero maundu ri adjust wero maundu ri adjust niki tondu maundu macio mothe ri maratuma nigetha giki atia kihiko na ka mwisho biu na gaka ni njuno andu ingi muno no mage gukienda ri ta make sure atiriri muhia mutumia na ni mwanake wa ndarire gwetagwo George Gathu ni murata wakwa itana hikania njiri atiriri ta make sure we na mutumia wakwa atira handu murohana nake kwa muhiano tau ni ndokira rucini kiroko ni ndiragia mutumia wakwa gwikira ki ni wikire gwikira ni ngathi ngoya nguo ngikira wanyita ngathi ona no korwo arigwo ni atanjikirire number 2 ogo ni ndenda irio ni ndiemwiraga njikirire nie ni thie njoe irio ndikirire wanyita koguo ore ndaikaraga ndi mwanake ri noguo raikara haria tutunganaga no haria ndamurano-ini maundu maya mangi mothe I do myself number 3 koguo ni atiri oguo atiri ona ngithie gutiri undu ingicenjia toru maundu mothe ni ngoretwo ngika atia ngikira gutiri handu turohanwo nake na ndaigano mumibai na mwage kumibai that is mine and that's how we do things we will try number 2 gutiri handu ni tuhingicanaga nake tau ni nditirange muria wiku na reke ndanjuragia ndiku at the end of the day fata ni nyinuke hoi no ni ngwicero gamna ni ngwicerero hanini so atiri handu turohana nake yani maundu maria mothe kire gituma andu maikare makihitanagia ri ni tondu atiri mutumia waku ni agwetereire thaa thita akuhe irio ndakome guyuka wikirire irio tondu ri ni tondu ndukuraka ni kumukiria so maundu maria mangimuhania maria mangitwa muhitanie mehererei muhe wethi wike story ciaku weka story ciaku ri wakora mutumia wako thi wikirire irio wikirire kairire ngitara ikagirira wikirire irio wekire irio we ori we hati andu murohana nake riu wiki episode na toko me extend kwa the mohe anza toko mo invite ni invite ku tukumwita tukumwita atwariria nginya riu na andu acio maratwirorera hau riu ri hera kaundu tutanauga kairetu nie no kukena muno ni gucemania nawe na makiria na kuigua ciugo kimwe igiri ithatu nona like beyond being part of being the head of the Murio family ni kuri na maundu maingi muno a lot of wisdom in you na ngagikena muno ni na ngakena muno nginya ona ni guturehe na muthuri wakwa na menya athuri ingi makwiraga ukana ndugokena mukaguo ni guthuri ingi thimo ingi athuri maugaga ndimenya niki aya thank you for inviting me ni nani ndakena na Murio aikorwo no thie riu ndugathie ndenya bende mere hwa-ini ri mukinye hare ha Ngugi rugano rwitu ni gukorwo rukia hau ni thengio muno ni gwitikira nginya kureka twaranirie thank you you're welcome asante and ni thengio muno thank you god bless you ndu wakora video no until the next time bye bye jitago muhe wa maingi thank you jitago ni sana creative